Ituura-ini ria Kanjuu-Gichugu mwena wa Kirinyaga gikundi kia aria matari na uhoti ni magunikite na thiguku iria mahetwo ni amemba a gikundi kimwe kiria gikoretwo gikiigithia ciringi 300 o mweri. Andu akuru na ciana cia ndigwa ni gatagati-ini ka andu aria mamukirite uteithio uyu. Gikundi giki gikiuga o mundu aigithagia 300 o mweri magacoka guciruta muthia-ini wa mwaka na kugura indo cia gutuga aria matari na uhoti hindi ya mambura. Twiciririe tuke tutuge andu aria akuru na aria matebotete na ciana cia ndigwa tunacio guku na twiciririe ogu tondu ni tui no mage kindu gia kuria ti andu monde mebotaga ngoro ithuĩ ni turaria mugate na nyama na indo icio cingi onake mundu tumuririkane na kumubaka nyamu. Nakuo ituura-ini ria Naivasha kaunti-ini ya Aikari gikundi kia andu akuru ni marianire thiguku na gikundi kimwe kia andu ethi aria mamatugite na iheo. Umothe gutire nyumba itakununga mugate, umothe gutire nyumba itagukarangwo, tongiuga acha tiga gikeno. Na thiguku ino ni twakimithie riu. Na riu inyuĩ ni mwaturirikana, ni mwatuhe mutu, ni mwatuhe maguta, ni mwatuhe thabuni na macumbi, ni twakena muno. Kiria kinyinyi Ngai atuhete nikio tugukite nakio nigetha tugayane na maitu aitu, acucu aitu, ona ciana iria cina mathina matiganite. Kaunti-ini ya Machakos mĩciĩ ina ya ciana ni igite na ihinda ria gukenanira na ikundi cia huri biashara aria moimiritie ciana ici tauni-ini ya Machakos gukenanira hamwe. Tusije tukajipenda sana tukasahau watu katika community wale ambao wanahitaji usaidizi wetu. Mĩciĩ iyo itugitwo na indo mithemba ngũrani ya irio nacio ciana ikigia na ihinda ria kwigangara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.